Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania ithuĩ. Karibu sana. Mũthĩ nĩ ngũikarĩra gĩtĩ gĩkĩ kĩa mwena wa ũteti, na thĩinĩ wa studio ndĩna mũteti wĩ gatũ, mũtongoria wĩ gatũ mwena-inĩ wa atumia gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, ũyũ wĩtwo Cecily Kariuki, anakorwo minister kahinda karaya mũno na maũndũ maingĩ mũno arutĩire thirikari gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, makĩria hĩndĩ ya thirikari ya Uhuru Muigai wa Kenyatta. Cecily Kariuki nĩ wa kuma kaunti ya Nyandarua, na tũkwaria maũndũ maingĩ mũno wĩgiĩ ũhoro wa ũtongoria wa atumia. Ũngĩkorwo na kĩũria kana woni, namba itũ SMS gũkũ thĩinĩ wa studio nĩ 2288 na no thiĩ harĩa YouTube channel itũ ya Inoro TV, na Simon Wachira Maguna Zeranjĩra sawa nĩ arerorera ho, akanjĩra nĩ ũratwamũkĩra hau, koguo no ndũmĩrĩre ngũkorwo ngĩcithoma, na no twandĩkĩre rwĩko na yakwa ya kawaru nĩ gũkorwo ngĩthoma kĩũria gĩaku. Mheshimiwa Cecily, tũtionanĩte mwaka ũyũ, koguo ndingĩhota gũkwĩra happy new year, rĩu ndiũĩ ũrĩa ngũkwĩra. No ngeithi cia rũcinĩ Njoroge, na nĩguo tũtionanĩte na ngakena mũno nĩ gũkorwo ndĩ gũkũ ũmũthĩ, tũterete kidogo tondũ tũtiĩkĩrĩgaine. Ũnjĩtĩkĩrie ngeithie mũikari wa Nyandarua mũno makĩria na eroreri aku o harĩa marĩ, na gũcokeria ngatho Njoroge na mwena your brother Kamau wa Kang'ethe, na ceceni ĩno yanyu nĩ mũrutaga wĩra mwega, ti kaingĩ mwĩragwo thengio. Njoe kanya gaka njuge thengio tondũ wĩra ũrĩa mũraruta nĩ wĩra wa bata mũno makĩria, gũthomithia a Kenya, gũthomithia andũ, na mũno makĩria kwaria ũhoro wa ma. Na ndio hau njuge atĩ inyuĩ nĩ mũheaga andũ mwĩhoko atĩ rũciũ rwitũ nĩ rũkagĩrĩra kũrĩ harĩa tũrĩ ũmũthĩ. Marĩa tũragerera ũmũthĩ tũtigũtũra haha. Rĩu mwĩhoko ũcio mũkĩheana kijumla ta ceceni nĩ mũrutaga wĩra wa bata. Nĩ njũĩ ona hĩndĩ ĩyo kĩhurũkĩte tondũ njĩrĩ no ambire gũkĩheritaya hanini wambia ũrorera bũrũri ũrathiĩ. Nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo ũgĩikia maitho ũkororera bũrũri ũhana, ona bũrũri ũhana atĩa? Bũrũri ũyũ nĩ ũkũnindi o ũrĩa ngoragwo ngiuga niĩ ndiri ya kanitha, ngakwĩra atungatĩri mathiĩ na mbere na kũhoera bũrũri ũyũ. Na mũno makĩria atongoria arĩa twĩ nao mahoerwo nĩguo ũmũthĩ ndauga tũragera bara ĩno ndigae gũcenjia tũtakinyĩte destination ĩrĩa mũtongoria arenda gũtũkinyia kana atongoria, tũtigakinye handũ ningĩ magarũrũke na matige andũ matawa-inĩ. Ũguo bũrũri ũyũ no ũranindi mahoya, bũrũri ũyũ nĩ ũranindi ũrũmwe, bũrũri ũyũ nĩ ũranindi inegene rĩkaikũrũke kidogo rĩa siasa, bũrũri ũyũ nĩ ũranindi Mũkenya arutĩrwo wĩra ũrĩa erĩirwo. Ũguo maũndũ nĩ maingĩ ingiuga matarĩ maringithie. Na nĩ njũĩ Wanjĩra nĩ ũthiaga kanitha, na tondũ wĩ mũteti no wĩkore kana wĩ mũtongoria no wĩkore nĩ ũrathiĩ kanitha ciothe. Wĩ ũthiaga kanitha kũ? Hĩndĩ ĩrĩa ũthiĩte wĩ thia ĩrĩkũ? Niĩ ndĩ kanitha wa ACK, ndĩ wa mũtaratara wa ACK. Na nĩ mũragira mũtikwenda mũndũ mũteti arie na ndarĩheo kanya. Diocese ya Nyahururu. Nĩ itakĩrakarĩte tondũ mũndũ wĩtwo Ole Sapit nĩ akinye hau kuga atĩ mũtikarehe ũteti haha nĩ ũrĩa tũrumĩte kĩgongona, tondũ ateti marũgamaga kĩgongona-inĩ biũ Njoroge nĩ ũramenya nĩ kũhenania ũũkĩte kũhenania. Wĩhumbire nguo theru wathiĩ kanitha na nĩ ũramenya biũ ũũkĩte kũhenia Mũkenya. Rĩu ũteti na kanitha nĩ ciamũkane in terms of gũtĩa kĩgongona. Ũguo Ole Sapit ni kamũnyita mũno, na arĩa angĩ marathiĩ na mũtaratara wa kuga atĩ macokere kanitha makainũka marĩa ngoro ihohete acio atongoria nĩ matige kũhoha tondũ no metwara handũ hau. Korwo tũtirahũthĩra kĩgongona ũru, ndigwĩciria kana Archbishop Bishop nĩ angĩrakinyire stage ya kuga ũguo. No menye tuwe wa mbere Gathoreki nĩyo twambĩrĩrie na kanitha wa Gathoreki makiuga sasa tigai kũrehe ũteti nyũmba-inĩ ya Ngai, na tondũ kĩgongona-inĩ noho mũroka kũrumanĩra, noho mũroka kũrehe mbara, nĩho mũroka kũhenia Mũkenya. Ĩkai wega mwauma njarĩ thiĩ mũtware ũteti kũndũ kũrĩkũ hau nja, tondũ andũ no megũthikĩrĩria. Acirika ithe matikĩrĩ o hau nĩ megũthikĩrĩria. Ũguo niĩ ndirakarĩte ta mũtongoria, na nĩ nyendaga mũno Njoroge njiũkio ta mũtongoria handũ ha mũteti. Na he ngũrani. He ngũrani. He mũrata wakwa wĩtagwo Dr. Gĩcũko nĩ kũrĩa wa Njohi, anjĩra atĩrĩrĩ tũgeithirie mũrata witũ wĩtagwo Maitũ wa Thayũ. Kawendete thayũ mũno makĩria. Njĩtagwo Nyandarua, njĩtagwo Maitũ wa Thayũ na wĩra. Maũndũ merĩ nyendete. Gũtarĩ thayũ bũrũri Njoroge
maendeleo tutingiona uthii wa na mbere ukaga ukahoto tutingihota kuruta wira uguo ungirona odeo ri ni tukunindi thayo niguo uthii wa na mbere woneke na njira ya naihenya tondu bara ningi bara ndikiri ndoire njuga bara ti ucuru ningwenda twari uhoro wa utongoria wa atumia guku bururi-ini ningwenda kwamba kuigua reaction yaku ya mbere ya kweherio kwa gavana mutumia ugwitwo Kawira Mwangaza arari atkorwo gavana kuria mwena wa aratungatire tu miaka 2 na nuthu areherio ru gavana matigara 6 a guthurwo bururi-ini wa Kenya hari magavana 47 ngende kuigua hiyo first reaction. Ria mwisho rira twari haha Njoroge ni ndakenire muno ni kuga ati no twitie kuga 2013 17 twari na atumia o watatu tu magavana no 2022 atumia ni mokire magikinya 7 no horo cio turi atumia atongoria atumia ni twakenire ni ndakenire ona athuri ara masapotaga atumia ni makenire uguo gucoka kuigua riu umwe ni ahagurwo hari andu 47 tibisha njega na kuga ati ona angikorwo arakire na itumi to gavana Kawira Mwangaza ukoretwe na itumi cia gutuma hagurwo no to ni mutumia ni muhuthu no ngirona aria marari thutha to ni maracokire mareyumiria na marauga nio maranyitire uhoro ucio na marahakikisha ni ingatwo ni athuri ti atumia muno uguo ni kuonania uteti na atumia turi o hanene ni tukite tondu gavana 7 ti nini no turi o hanene tugigakinya handu ha kuga ati hena ni tuge handu he mutumia umwe he muthuri umwe kiria twitaga gender equality kana kusawazisha Waswahili wanasema kusawazisha mambo ya kijinsia turi o hanene no tukite pole pole utafiti urauga atiriri ni tukunindi miaka 132 in the world tugigoka kuga ati twina kuzawashisha wa kijinsia miaka 132 uguo ni ona ni ka thabari no ngakena muno tondu mikakati iria ikuo na miari iria koretwo kuo na movement iyo ndiri hindi ikuhuaga na nikio mweri wa 3 March ni ukoragwo uigitwo kando utuike ni mweri wa kurora uthii wa na mbere wa gender equality atumia utongoria-ini makirorwo kana magikompeo na athuri utongoria-ini wa maundu mothe to utongoria wa siasa makambuni-ini matura-ini macukuru-ini mathibitari-ini na mikakati iria ingikorwo no yuke niguo miaka 132 Njoroge nari ehota kunyihanyihio na tunginyitana athuri kwa atumia na atongoria aria makiri na karamu ga gusaini ma policies no tukinye destination ya gukorwo ati twina gender equality he cigo kugwetete tukianjia wanjira uhoro wa uteti na utongoria what is the difference tondu Kenya meciragia uteti mendete uteti makariga no utongoria niguo wina bata yes uhoro wa ma ngorani ni kugo a politician to niwe muteti ona kiugo kiu ni urakinyita kiiyukia no rito o uguo ndirouga guteta ni kuga atia ona hatari gitumi no uri negena ona utari na facts no to fiu ukugaga atia no ukwaria tondu ndwe no kiririria wagukira urie miarie no ndirathie kwaria ri ni ya gwaka kana ni ya gutharura miaka ino ni miarie ndirathie kwaria ri ni ya gutwarithia na mbere kana no kwaria niguo heo giturwa njikarire mutongoria on the other hand ougaga atiriri ni ndirenda kurehe ugaruruku na umana fact iria ndinacio ni nguhota kurehe ugaruruku na nikio ungirora utongoria wa kambuni ni tuge kana biashara kana ona ta guku ceceni yanyu mwaragia hanini mukaruta wira muingi no muteti ni opposite ekwaria muno na kuhingia ndehingia na nikio ona bururi riu haha ni hoturi ukaria fiu ciiraniro iria ureranira ni uramenya ndukahingia tondu itingihinga tarora kindu gietagwo the plan thirikari ino ya KK tarora the plan yari njega muno njega piu
no ũngĩakirire biũ nawe Mũkenya rĩ, ũrie na hihi rĩ thirikari ya Uhuru rĩ, na nĩguo yakĩgeririe tũgĩtungumania rĩ, twaregire kũrehe maũndũ maya mũrarehe mahana ta mũrenda gũtũtwara Disneyland, tũgakinya kũu atĩa na mĩaka 5 na mĩaka 10. Nawe Mũkenya we ũratongorio follower, onawe nĩ ũgwĩkunya handũ. Wareherwo rũgano rwega rũthaka na ibuku ithaka, ũkĩoheo ng'ano nĩ cia marimũ. Ũrĩcokaga o handũ we mwene ũgathiĩ boardroom ũgaĩta kamũcemanio ũkeuria na kweri rĩ, tũngĩkinya hau atĩa? Ta njĩra atĩrĩrĩ, tondũ gĩthurano gĩa 2017 kũraihu, tũkahota atĩ gũtithũkania mũtongoria na mũteti, tondũ kũringana na ũrĩa ndona rĩ, we aratwĩra bũrũri ndũrenda ũteti, ũrenda ũtongoria. Kĩũria gĩaku atĩ we ũrathiĩ gũthurana rĩ, ũngĩmenya atĩ Njoroge nĩ mũteti na wa Kariũki nĩ mũtongoria atĩa? Gũtirĩ mũndũ ũkaga ũtongoria-inĩ kana ũteti atarĩ handũ umĩte. Gũtirĩ mũndũ tarĩ kiumĩro. Na ona angĩkorwo ũtongoria waku warĩ wa kanitha kana itũra kana mũtumia merry go round, thuthuria ũrĩa wĩkĩte, footprint cia mũndũ ũyũ itariĩ atĩa. Number 1. Wa kerĩ, thuthuria wa Kariũki, kũndũ twana kũigua rĩ, tokorwo waiyaga nginya ngũkũ cia andũ. Thuthuria mũndũ ũyũ rĩ, aceraga na andũ mahana atĩa. Thuthuria, ti ũhoro mũritũ mũno, no we nawe mũikia wa kura no mwaka wende kũruta kawĩra kanini, tondũ kwĩragwo ũtongoria ningĩ ti wa mũndũ o mũtongoria pekee. Ona aya mũratwarana nao mena jukumu ya kwenda kũmenya ngũrani ya Njoroge na wa Kariũki, na tũtingĩgwa mũno ningĩ, tondũ angĩkorwo wa Kariũki nĩ iyaga ngũkũ cia mũndũ rĩ, wamũhe mbeca agakũinũkĩria, agũtungate nacio kana ambe acirĩe o ũrĩa arĩaga ngũkũ ya neighbor? Ndangĩhota. Haya, ta njĩra atĩrĩrĩ, na no wega twĩyũrie, tondũ tũrakĩrora nginya mũgambo wa atumia, tũkarora mũgambo wa atumia wega na atumia na ũtongoria wao. Nĩ ndĩrekaga research yakwa ngona gwĩ bũrũri wa Namibia nĩ ũrathurire president athurwo mũtumia, arathurire nginya deputy wake mũtumia, nacoka arekĩra atumia aingĩ mũno cabinet-inĩ yake. Gĩkĩ nĩ kĩndũ tũngĩthoma bũrũri wa Kenya, nĩ twĩ hakuhĩ gũkorwo na atongoria atumia. Atongoria atumia mekuo na atongoria me gatũ, na nĩ tũkoretwo na nginya role models nyingĩ mũno cia atongoria. No ririkane mũtumia twendete ta Wangari Maathai, nĩ tuge example. No ririkane mũtumia wĩtagwo Nyiva Mwendwa, akĩrĩ o kuo nĩ akũrakũrĩte, kũrĩ atumia acio, Phoebe acio, kũrĩ atumia mekuo ona ũmũthĩ. Nĩ kuga ti atĩ nĩ twagĩte atumia atongoria me gatũ mangĩtũtwarithia na harĩa kabere. No atĩrĩrĩ Njoroge, nyambe njuge niĩ nĩ njiguĩte president etagwo Netumbo Nandi ũcio wa Namibia nĩ ararehire example njega mũno thĩinĩ wa continent ya Africa. Ĩyo mũnini wake by the way, onake nĩ mũtumia, arathuria mũnini wake mũtumia, na cabinet yake o ũguo ũrauga atumia nĩ 8, athuri nĩ 8. Decision kana mĩtaratara ya megũtwarithia na mbere rĩ, tiga atĩ kuga nĩ age mode ĩyo nĩ ng'eni mũno gũkũ. Mĩaka 5 ũngĩkanjĩta haha nĩ ũkaririkana, angĩkorwo mwathani nĩ agatũhe kanya, nĩ ũkaririkana maũndũ marĩa tũkuona Namibia kuma rĩu gũthiĩ na mbere, ĩgũkorwo ĩrĩ example ya gũthoma nayo. Ngeĩra atĩ ona ithuĩ Kenya no tũthome, no twambĩrĩrio na ithuĩ gwĩtĩkia mũno makĩria atĩ no tũtongorio nĩ atumia na tũgĩthiĩ na ihenya na destination tũkinye na ihenya. Na ũtafiti wĩkuo, ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo rĩ, rĩu ũngĩthiĩ ũngĩrora mwena wa business rĩ, atumia arĩa mahetwo kambuni ona ici nene cia kĩbiacara nĩ macokagia profit igũrũ na 20% ũkĩringanithia kambuni ĩyo oteyo ĩrũgamĩrĩirwo nĩ mũthuri. Na ndiuga twĩna problem na athuri, nĩ kuga ndiuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo mũtumia nĩ atrustagwo kũrera mwana rĩ, kũmũkua na kũmũrera rĩ, na kũrera family rĩ, angĩheo kambuni rĩ, oyaga o mĩtugo o ĩyo, akoya kambuni ĩno tarĩ yakwa, akamĩtungata nĩguo
ikorwo nä ĩrathiĩ na mbere wakerĩ kana wa mũico ũhoro-inĩ ũcio ũngĩrona gavana arĩa twĩ nayo ũmũthĩ gavana arĩa twĩ nao atumia nĩ ũkũmagweta nĩ Homa Bay nĩ Kĩrĩnyaga nĩ kũrĩa kũngĩ nĩ Wavinya Ndeti wa Machakos Naikuru na Machakos nĩ Achani ũngĩmataratara ũguo rĩ ũikũrũke kũu to nĩ njaragia nao na no thiaga rĩ nĩ ũgũkora kwĩna ũgarũrũku mũnene wĩho na ndirauga atĩ kaunti ciothe iria cirũgamĩrĩirwo nĩ athuri citirathiĩ na mbere kũrĩ cio ũngĩenda no wĩtĩĩre kaunti ta ya Murang'a njuge na ona itegũtĩtĩria mũno no wĩtĩĩre kaunti cigana ona nĩ athuri mekuo maratongoria no ici cia atumia rĩ kaunti ta ya Homa Bay yakĩrĩ handũ horu mũno na ndĩakwĩra ũguo tondũ nĩ njerete bũrũri ũyũ nĩ njerete na no njeraga na nĩ ndĩ arata kaunti-inĩ icio ũguo ũtongoria wa atumia nĩ kĩndũ gĩa tũnyitanĩre ithuothe athuri atumia nĩguo tũhote gũtwarithia ndeto ĩyo na mbere tondũ nĩ ndeto njega na ningĩ mwathani agĩtũmba rĩ ndarĩ hĩndĩ endaga atĩ mũtumia akorwo nĩwe ũrahinyĩrĩrio nĩguo mũthuri akorwo nĩwe ũngĩkorwo na opportunity cia ũthii wa na mbere kana ona kũrũgamĩrĩra matũũra Ngai endaga atĩrĩrĩ tũkorwo twĩna bũrũri tũngiuga wa kahĩ na wa kairĩtu nĩ maiganaine na noho ngũgĩcoka kuga Gĩkũyũ nake rĩ mawatho ma Gĩkũyũ kuma na kũrĩa mĩaka ĩrĩa ithuĩ tũtarĩ kuo rĩ nĩ okire na maũndũ ma kũhana ta kuga atĩ gaka irĩtu nĩ number 2 gaka hĩ nĩ number 1 na nĩkĩo no ũririkane na wanaigua to no gũkĩragwo wakahĩtu wakairĩtu ũhoro ũcio ũngĩkũingĩra mũtwe wendaga kuga atĩ we wakairĩtu ũgũka next wakahĩtu wakairĩtu koguo na nĩ influencer nginya decision cia mũikia wa kura hihi agĩikia kura kaiga atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ twarĩa mũndũrũme kana rĩa mũirĩtu rĩa mũtumia rĩ ũkona ta ara prefer nĩguo gũthiaga tondũ ũhoro ũcio tũkũraga naguo no ũkoragwo in the subconscious ona wo toĩ angĩkorwo wakorire ũkĩragwa wakorire andũ makiuga wakahĩtu wakairĩtu ũhoro ũcio waingĩra mũtwe wanyita atĩa ũgĩkũra wakerĩ rĩrĩa twakũraga ithuĩ nĩ gwatuĩkaga atĩrĩrĩ nĩ ngwendia ng'ombe ciana ithiĩ cukuru no tondũ ona ng'ombe igĩrĩ wakahĩ nĩwe ingĩhota gũtwara cukuru we wakairĩtu rĩ Ngai nĩ egũkuonekanĩra na nĩ ũkuona mũndũ ũngĩkũhikia ithe tiguo kwaragio rĩu maũndũ macio ma ũndũire magoka makahana ta marahatĩkĩria matirasawazisha kana matiraiganania wakahĩ na wakairĩtu ũhoro ũcio ũngĩkũra wĩ naguo na bamĩrĩ ĩũiyũkie nĩkĩo ũkuona nginya matũũra-inĩ atumia na athuri matikoragwo makĩheo nĩ tuge opportunity ciganaine no tũkauga atĩrĩrĩ mwaka ũyũ nĩguo tũroraga atĩrĩrĩ nĩ wega kũiganania wakahĩ na wakairĩtu mũtumia na mũthuri na ndirauga ngingo ĩhĩtũke mũtwe tondũ ningĩ ngingo na mũtwe no citwaranire na mũtwe ndũngĩthiĩ ngingo ĩtarĩ sawa haya rĩu reke tũingĩre ũteti hanini tondũ ona tũkĩaragia ũhoro wa ũtongoria no nginya tũrĩrie ũhoro wa ũteti nĩkĩo tũkĩrũmĩrĩra siasa cia Kenya no kona he hĩndĩ deputy president wa kerĩ wa bũrũri ahagũrirwo Rigathi wa Gachagua no ndĩrĩ kũigua hiwoni waku tondũ tũtikararĩte mwaka ũngĩigua hihi ndeto ĩyo mĩrũmĩrĩire atĩa no mĩoyete atĩa no ngorwo itarĩ na ũigĩrĩrĩku mũingĩ wa kwaria ahagũrirwo atĩa tondũ rĩu ndiakĩrĩ kabineti ndikĩrĩ MP atĩ nĩ ndamenyire kũrĩa gwagĩikagio kura rĩu no njaririe iria njokete kũigua tondũ ona nĩ ngoretwo na kanya na ngaikara thĩ na deputy etagwo the second deputy president of the Republic of Kenya Rigathi Gachagua tũgaikara thĩ na ngaigua nĩ ndĩrenda kũmenyana kaĩ nĩkĩ mwahĩtanirie na ihenya ũguo na mĩario ĩrĩa twakorirwo nayo nĩ ndaiguire tarĩ mĩario ĩna kĩeha tondũ anjĩrire we ahagũrirwo nĩ gũkorwo atĩ nĩ arenda kwarĩrĩria mũrima mũno rĩrĩa gwatuĩkire andũ aingĩ nĩ mambĩrĩria kũbutwo na arĩa marabutwo kuma thirikari-inĩ nĩ arĩa monekire nĩ a mwena ũmwe wa mũrima Negema na nĩ arĩa makoretwo me thirikari-inĩ ya Uhuru Kenyatta no a mwena ũrĩa ũngĩ matiabutirwo
riu ni endire kumenya kai niki president oya gacira kau na makiambiriria gukihitania hau. Riu ni kwirwo Njoroge ni tuge na ni kwirwo we from the horse's mouth ni the second deputy president we mwenyewe. Na ni njuge tondu ona hingo magikorwo makiaria uhoro wa kuimpeacha na muno no ndenda kumenya niki kai niki uyu president atangikiriria munini wake o uria we president rira wari deputy wakorirwo ni urakiriririo ni mundu gitwo President Uhuru. Ngirigwo niki kai mwetana mirura na ihenya atia no gugituika differences ciao matingitwarana. Tukiri haha turi riu no ni ndendire kumenya muno makiria meciria maria mundu gitwo Rigathi His Excellency enamo na agikijira we agenda yake riu ni kurehe ruriri hamwe muno makiria na ndurire iria ingi manyitanire mambiririe kwiyuria wagiriru wa bururi witu ri tugithie na kabereri ni uriku na ni maundu mariku mu Kenya angienda agekirwo tondu thirikari yuka miaka 5 igacenjio uguo nake ena netuge ena kawira arageria kurutana guthikiriria andu muno makiria. Na ni njuge ni ukoragwo ri horo muritu muno wa andu a murima nituge niguo magitagwo murima na the large agema Gikuyu, Embu, Meru, Akamba ni gukoragwo ri uhoro muritu muno wao magicemania kurora wagiriru wa region ino itu tondu matiendagwo maikare thi macire. Na riu gwicirio na wonete bara icio ucio ni villager ucio ni tribal ucio ni kito ni arageria kwaririria cia murima. Ngenda kumwe encourage muno athie na mbere muno makiria tondu onani noguo ingikorwo ndina kanya kau na ndiamu encourage ni riri ndiramumiriria athie na mbere ni riri kwiragwo italitali dundu ririkagwo na njogoma imwe. Na twaga gukorwo ati ni turamenya urumwe witu niguo ungituhe rucio rwega tukuguthona njogoma iyo na tutigacoka kwiyona ihoro wa taru tondu ni jono mukiroraga taru ora giturite wika wedudi-ini ya ma minister uhoro wa ma MPs Mount Kenya kweherio itwe ni very powerful na influential kuria bunge hi no nyende kuigwa ni wako. Guthiaga atiriri ungikorwo Njoroge ni ni ndakuhe wira ri ni tuge umuthi ni ndakuhe wira no ndiweherie ingona tutiratwarana uguo ungirona aria marahagurirwo tondu ona tata senator witu Senator Methu ni arahagurirwo kamiti-ini ya senate ya migunda na aria angi aria maroneka riu me mwena wa Rigathi na matiri mwena wa President Ruto muno tondu President Ruto nowe wa mahete kamiti icio ri it follows tomu haka maikare hau ni ekumeheria tondu riu ni mahana ta mathie mwena uria atarakienda uguo ndirona hena uru ona hanini kiria ndirona ta kira hinyiriria mundu wa murima muno ri meherio ri kungiacokirio o mundu wa murima to makirio kuo na makirio kuo na me mwena wao cio hinya muingi muno ni kona influence mangiagicokirio o acio a murima mario kuo no gutigana kuhana uguo no uririkane haha maroka kuhagurwo ri no ho broad based thirikari iroka uria nake woka ri tukumuhe ki ithe ti heo tuturwa tu tondu riu thirikari ni yakigarurwo ni yagicenjio kwina andu aingi maingira uguo mathabu macio ngitara ri ni ukuona ni political interest na political games cieho uguo wewe heririo ni gutetera impeachment kana gukorwo we against impeachment ya Rigathi Gachagua uteti no tongoria ni uri thogora na ni thogora wa riha na thogora ucio no ariha na aikari aria magutumite bunge kana senate matikire okuo matigae kurora 2027 toguo ingikiuga tondu riu ri ona ithu twana riha thogora wakuga tutiguthie njira ino tuguikara haha especially uhoro koni ungumania ukauga wira tutiguikara haha thi tucore mbeca cia muingi uria ikuma na njira tagirire na tukariha thogora ucio twanariha thogora wakuga ati nie njitikitie uhoro wa ma niguo ndirafuata uguo utongoria na uteti ni uri thogora uguo ni mararihire thogora
na ngakiuga matikamake tondu no mekuheo chance ingi. Tareke Julia ndingi marora horo wa urutira wa thirikari tondu ngirutite thirikari miaka mingi muno we wita nginya gikiro kia minister ni mundu munene muno. Wira wa minister kaigi ukoragwo wiki andu kwere maraiga ati minister no makorwo me page boys kana flower girls a muteti a mutongoria wa bururi. Kuringana na uria ungiyukia wira ucio ri no tuike flower kana page boy ukoragwo we no kurunga moka hura thari utiukero ikarathi ukerwo ruga ukoria nduge kiwango kiigana atia no uria we understanding yaku no uria ungienda no njuge ati ungikorwo na uria ningi uku appointete tondu nona wira wa minister ti ta haria gatene wira wa minister ni ku appointwo ni president aga consult na mechanism iria akire nacio agakuhe wira no uria gukwirite ingikuhe wira umuthi Njoroge nie mwene ngoro ni nie ndakwandika nyone tutiratwarana ndina jukumu ya gukweheria na gutiri ndungika uguo wira wa minister na katiba eno ya 2010 ni wira delicate muno to no ikare hau na ngwire we ndirenda ndigakuigue ndigakuona ceceni ndugathie matura-ini uguo na noguo ngigika tondu ithe kamucara ndugietereire noguo ungigika uguo ni tuge katiba eno ya 2010 ni arehire maundu mega no yarehire maundu maritu muno makiria no ungikorwo wina mutongoria ni tuge mutongoria uria ukuhete wira wina understanding ati ni aramenya tondu wira wa minister ni nginya gutara president ati ni ndi gutaraga ngwire haha munene ndiona ta turathie wega inegene ni ringi kuria ground ni thiaga gicagi kwina inegene andu ti akenu ugatuika nawe ni urathikiriria ndugecirie ni guticindana turacindana uhoro ucio ni ukaga wega tondu nie ni nguririkana twana ikarathi tirita rimwe kana meri na ngatara munene ngamwira haha nie ndirona mawoni makwa no finally no igwe no ri make a decision ona ndamutara no irwa ria kwandika minister wira wa mwisho ukoragwo uri ku advise president taru kiria kingioria tondu uyu ni director Rajira ndogo githina ndo Nyandaro makiria kundu gitao Karau konde ngine maranjira tugithiria mutumia ucio ni tumwendete muno madam ucio tumwendete muno no he ciuria ndirona na baire ta ndathi haria YouTube ndakora no ici ni cia uko ici ni intano ici itirakuhutia ici tuna kama icio mundu uria ngenda kwaria ndangiurio no ni ndona andu makijira ta muria tiri riu guthomo kire kingiota gukicokeka ta ucio raruma na riu ngikimwecokerete to kimwirire akirathimwo muno na mwamuona iko ni mukumukimkinyira mwirithi uti makagio ni irumi araiga ndorio nguria tiriri wira nigetha wira uruto kwagire ukorwo kuhana atia for work to be done tari nyumo hota kuruta wira atia wega gutari na thina tari marakara mayo ko tondu nyumo kuruta ira utia na marakara ta mameku wa muikari wa Nyandaro na Karauku na nie geithine cia kinya ni ndakena ni ndimwendete o uguo munyendete ni tucoke kiuria wira urutikaga atiriri Njoroge session ino yanyu ri na kurani thirikari ri hatakiri ngurani ona hanini tigati mwekire iguru ria maundu maria mothe riu thirikari ni tuge ceceni ino ri mutingiruta wira mutare na kuiguana niguo teamwork mutingiruta wira mutare na respect kuheana itio kuma munene MD wanyu nginya karia kanini tondu mundu uri uraturugira cai haria tukiingira na watchman ura ndakora gate-ini ena fata na wira ucio araruta na fata ceceni ino ni fati wira ucio araruta tondu angia kuhingura MD wacira ndangigera haria umuthi na ndeuka hingure uguo kanini na kanene utiri mundu tai na fata na mwaka aka projectero uhoro ucio wa gatatu wewe munene itikira fiu ndungimenya maundu mothe ndui maundu mothe uguo andu aya muraruta wira nao maiyukie tare resource andu agugutara nawe ukamatara thirikari ifati gukorwo ikiruta wira ota kambuni ino ungiciria uguo no muno makiria kiria twahotaga kuruta wira na tukaruta na njira njegega kuri uria ndirona riu ithue ni twendaga guthikiriria public participation na ni ukuririkana ni wona tugithiuruka muno makiria ni ukuririkana ni twaumaga nja maita maingi muno kwaria na Wanjiku kumwira haria tukinyitie mikakati na miradi ira twari nayo ni tuge ni twari na relationship kana kuiguithania ithue twi cabinet
na ministry ya mundu aheo ri ukerwo iyo riu ni family yaku angikorwo we niwe cabinet minister uruge maundu uria ona matirathi wega utare aria muraruta wira nao mukona wiguithanio no twarithie mbere umenye hau niho waheo urimire mugunda ucio na gwiciria ni twaheaga mukenya ni twamutite muno tondu maheni maria ndirona mekuo riu miari iria ndirona akenya magiikirio ni ateti ikuma nginya cabinet na ari agi advisors na uguo na we ni ukuririkana ni ta wiki cigana haha muthuri uyu twari nake last time ndokire guku wari PS wa ICT ni uronire agiuka na akarehe mawatho matwarwo igoti kuratuika macio ti mawatho mangifuatwo to ni arageria kugangiki akoya power ona atari nayo gwiciria ithue ni twethimaga na ni twendete kurehe ugaruruku transformation bururi-ini nikio wira warutikire ni urona kwina hope to the Kenyan people no warie mwihoko kuri a Kenya mwihoko Njoroge tuti no moka tukona mwihoko tondu tuturagio ni mwihoko uguo thiini wa Kenya ni ndirona onaya maikarire thirikari ino ikuo muthi mangiuga fiu ni tukweheria maheni twaragio horo wa ma ni tugutea mu Kenya twaranagiria na tukamuthikiriria ni tukumurutira wira ona maundu maria twamwiriire ona maga kuhinga ni tuguka tumutaririe no ni tukuruta wira ni tukumwenda tondu ndungirutira andu wira utamendete mwishafu no ni tukunina mbeca iria tutarahuthira wega cia gutwara ndaini citu na mihuko-ini itu ni tugutiga horo cio njoke hau ngwire budget iria twinayo ya mwaka uyu 25-26 ni budget ingikorwo na kieha tondu budget iyo ungimirora biu akoro ni uthuthuritie mbeca iria nyingi ci budget-ini iyo ni mbeca iria twitaga recurrent mishara thafari magatheti cai wabici-ini entertainment kuhaka andu hatire na mbeca njiganu cia development ngakwira atiriri angikorwo ni wendete mu Kenya na ndukumuhenia turehere maendeleo tondu gwiciria mu Kenya haria ariri ndarenda kuheo 2,000 ici ciraheanwo andu maumira micemanio public rally mbeca ici tingituteithia kiria kingituteithia ni mabara marikio maria mambiriirio tanie bara riu mucii riu bara Tumaini bara hau yari kilomita 16 ya kunyitaniria Tumaini town mwena wa Karau na Naikuru mwena wa Kabazi bara yo yari na budget ni acoretwo ni ambiriirio riu ina kilomita 6 igoka igakinya hau ikahituka kwa mucii igakoma handu hariku miaka 3 riu mai maria tukoretwo ninge maria twakorirwo twenja hindi yakwa ndi thirikari-ini ya Uhuru haria project ya kinya hena nyingi ciganona cia kinyire ni ngugwete imwe itagwo demu ya gwa Kiongo kana demu ya Rutara ya kinyire kindu 95% ikinjo mai mega matheru ikirigwo yatigitie o distribution mai macio makinyire andu o haria kinyire 95 ikirite to ndirari ho Friday no iguire kieha project icio nicio tufatie tikuheo 500 na tikuheo mucere ungi urathiururukio gukuta Nyandarua uthiururukitio biu na ati mucere tariu Saturday urathiururukio Njoroge no imagine gukua ndurimo ugathiururukio inywe mwaheo mukerwa atiriri register isha to ni mwaheo ke kanyamu gakuria mucere ucio turiri atha cigana muikari wa Nyandarua arenda mai elimire takareherwo mucere to tigua afatie arenda bara kiria arima akaumiria no imagine Njoroge umuthi kabici na to nimite kabici ni ciringi 5 mugunda ciringi 5 tondu gutikire bara gutire thoko yona ndirakuriha cost of production utira faita iyo riu ni gutemengera kuu mugunda ituike mbolea na ri ahota guteithia tiri tondu riu ciringi 5 ri ona mundu uyu wahe wira thi atemengeri kana atinie oimirie ri riu maundu maria turenda ni maundu ma maendeleo niho nyuma na tulio hau njugi atiriri ona ngiarageria thirikari nene ri njaririe thirikari ya Nyandarua
Nyandarua thirikari nĩ marokire marahutia maĩ, maracenjia formula ya marĩhi ma maĩ matũra-inĩ marĩa ma Karau na kũrĩa kũrigicĩirie Karau. Maracenjia formula kuma standing charge yarĩhagwo 550 standing charge. Marathiĩ maroka na kĩndũ gĩgwĩtwo tariff per cubic meter. Ũmũthĩ mũndũ warĩhaga 550 Njoroge ararĩha 700, 800 na mũtũrĩre already nĩ ũritũhire tondũ uchumi we nĩ ũĩ kũrĩa ũrĩ. Nĩ ũĩ uchumi harĩa ũrĩ nĩ ũndũ wa marĩa tũrakĩona gũkũ thirikari nene. Nyandarua kaunti nawe nĩ woka wamenya Wanjikũ nĩ ngũkũnina wambĩrĩria kĩndũ basic ta maĩ Nyandarua county government na ntogire maĩ niĩ ndigakira to nĩ ndetungumanirie mũno ũhoro ũkoniĩ maĩ bũrũri-inĩ na Nyandarua. Ũguo mũrĩmi mũikari wa Karau na matũra marĩa marigicĩrĩirie ena ruo ĩkawega coka kuo tondũ public participation wĩ na ripoti thirikari ya Nyandarua ũthikĩrĩrie ũrĩa Wanjikũ arauga atĩrĩrĩ tũcokie harĩa twarĩ tiga gũtũhe tarifu ici tondũ maĩ matiranyuĩka ndio hau maĩ-inĩ. Boreholes iria twa supportire kaunti ya Nyandarua makau matũra-inĩ matũra marĩa marigicĩirie Karau boreholes cirokire ciroyo nĩ water company ya Nyandarua ĩtagwo Wasco. Maroya water is devolved nĩ concurrent. Tuge no nĩ concurrent no ikorwo moko-inĩ ma thirikari nene na no thirikari ya county ũguo nĩ concurrent function. No maĩ maya ma boreholes marĩ ma community mamanagwo nĩ community makarĩhia charge ũrĩa maiguithania makameki maintenance na akorwo nĩ washman na maũndũ marĩa mangĩ magĩkoniĩ borehole. Boreholes icio nĩ irokire ciganona nyingĩ ciroyo na maĩ maroka marahũndũrwo maraingĩrio o Wasco. Rĩu marambĩria kũrĩha charge ici ndĩrakwĩra. Arĩmi andũ marĩmaga na nyeni na rĩrĩa kwĩna riũa makarĩma na tũmaĩ tũtũ to nĩ waigua nĩ communities within a community setup. Mũndũ arĩmaga tũnyeni hau kwĩ riũa nĩ a disconnectire tondũ charge ici no ũngĩhota mũikari wa Nyandarua gũtirĩ mũndũ ũngĩhota. Maĩ macio nĩ ndageretie kwaria kũu matũra-inĩ tondũ andũ aigana ona nĩ mokĩte makangora makanjĩra no nĩ maraigua ũru tondũ rĩu nĩ mahatĩkĩrĩirio. Nyandarua county nĩ tũkũhete mathaa maingĩ ma gũtungata mũikari wa Nyandarua. Nĩ tũkirĩte ni ona ndikoragwo ngĩaria ndũrĩ waigua ngĩaria cia ikoniĩ ũrĩa tũratwarithia maũndũ maitũ mbere ta county to nĩ ndendete governor akorwo na ihinda ihũthũ nĩguo akĩrehe maendeleo. No rĩu ũma nĩ ũkwario na angĩkorwo ndũmĩrĩri ĩyo nĩ gũkinyĩra nĩ ũkwĩbanga ũrĩa ũgwĩka. Koguo Nyandarua ndũrona gũgĩthiĩ wega. Aca Nyandarua. Rĩu nĩ ũrahota gũikara mũciĩ Nyandarua. Ona ndũraga Nyandarua ona andũ arĩa aingĩ meciragia rĩu nĩ ndathamĩire kũu to ndingĩkĩnina wiki itambatĩte to mũciĩ nĩ mũciĩ. Nĩ harĩa Tumaini. Mũciĩ nĩ Tumaini. Mũciĩ nĩ mũciĩ. Na he barabara njiguaga ĩtũraga ĩkagĩrwo kambĩni ĩtagwo Ithagani ngwĩrĩte kama ũhoro wayo. Ithagani ĩkĩrĩ oho. Nĩ ĩkĩrwo rami kana ũrĩa no ĩrĩkĩrwo ũguo ndĩrakiuga mena mathana tondũ budget ciarĩ kuo no ũkorwo mbeca ici ciakĩrĩ cia bara ya Tumaini cigũcoka rĩu citwarwo mwena ũcio ũguo no maendeleo tũrenda ithuĩ tũtirĩ na ũruo na hanini. He dam ĩngĩ ĩtagwo Heka Dam. Heka Dam ndĩrathire ndĩrakora yamereirwo nĩ kĩria na hau Heka Dam no ho ũkoraga bunda ikĩnyua maĩ ng'ombe ikĩnyua maĩ na no ho andũ maratahe maĩ ma kũnyua. Ika nĩ wagera hau. Na we ũyũ Heka Dam karĩ Heka Dam iki mũtũrĩre ũkoragwo ũguo ona nĩguo ndĩtungumanio ũhoro ũkoniĩ maĩ mĩaka ĩyo ĩrĩ ndarĩ nayo nĩ kũmenya ruo rũrĩa mũikari wa Nyandarua ageragĩra ũhoro ũkoniĩ maĩ. No rĩu ona budget iria nini twagĩtigire nĩ waigua mbeca ndiũ kũrĩa ciagĩtwarirwo tondũ rĩu gũtirĩ wĩra ũrathiĩ na mbere ũkoniĩ maĩ na kũhe aikari a Nyandarua maĩ within mĩaka 5 ti wĩra mũritũ. Mũikari wa Nyandarua no akorwo akinyĩirwo nĩ maĩ matheru na agaikara ta andũ arĩa angĩ. No rĩu gũkiuga tũtirathiĩ wega Nyandarua no njuge tũtirathiĩ wega tondũ ona korwo nĩ ũkĩonaga
pools iria ciĩkagwo nĩ ya Infotrack na arĩa angĩ ithuĩ rĩrĩa tũgeretie biũ tũkorwo twĩna hau namba 44 44 43 47 hau ũguo ithuĩ tũthakagĩra hau ngatwĩkĩrĩ tondũ mathaa makwa ndĩna ta mathira nĩ ũndũ wa maũndũ mangĩ tũkĩrĩ namo gũkũ thĩinĩ wa studio no nyende ngũria atĩrĩrĩ wanakorwo wĩ minister wa gĩthomo hihi nĩ ũrahutia gĩthomo kana kũnyitĩrĩra ndirĩ ndahutia kĩu nĩ gĩakũrĩa tondũ he kĩũria rĩrĩ ningĩ no aikarire ministry nyingĩ kuma maĩ na maũndũ mangĩ health mbeũ njĩthĩ atumia no na tatũhĩngĩcire na CBC na go wakĩrĩ kũ hĩndĩ andũ akĩrĩ minister wa gĩthomo hĩndĩ ĩyo ndarĩ kuo twekire ũguo CBC rĩ resources iria cingĩendekire kũ-implement wega rĩ kana nĩguo ĩtwarithio wega rĩ resources icio citiamachire ngauga nĩ ahanyũkirio implementation nĩ ahanyũkirio koguo nĩ ateng'eririo na nĩkĩo hihi andũ maraigua ĩna mathĩna maingĩ nĩ ateng'eririo what was the rush ũgwĩciria nĩkĩ gĩtũma atuĩke maũndũ na ihenya no angĩgwĩciria no kũhũthia maũndũ ũkona tarĩ ũndũ mũhũthũ tarĩ ucarĩ ndũnjũrie na kũu nĩkuo ndakĩrĩ kono anjũria carĩ gũcenjia ka formula hanini ũguo rĩ tondũ transformation ya social health kũingĩria Kenya social health mechanism warĩ ũndũ mwega na nĩ ndacainĩte nginya ripoti no rĩ gũka gũcenjia formula atĩ mũrĩrutaga mbeca ihana arĩa angĩ maka rĩu wahutia kaũndũ kanini the spiral ĩkarehe thĩna nĩkĩo twĩna thĩna ũyũ what should we have done especially tondũ ngũcia thirikari gati NHIF ĩna thĩna na SHA nayo ĩna thĩna makĩria what should have been done tondũ warĩ minister wa health mwana waku angĩkorwo atarĩ mũũgĩ rĩ aciarĩtwo atarĩ mũũgĩ rĩ oyaga ũgate aca tũteaga oyaga ũgatwara rehabilitation angĩkorwo ndoĩ gũthiĩ wega akageria gũtũrĩinwo kidogo ũguo rĩu kuoya maĩ thabuni na mwana nja no racio ndĩrakwĩra maũndũ merĩ rush ĩkũhanyũkia maũndũ ũtoĩ repercussion nĩ kuga atĩa na kwaga gũthikĩrĩria tondũ angĩkorwo nĩ twathikĩrĩirie harĩa SHA yonekire biũ ndĩraruta wĩra rĩ tũngĩagĩcokire na ihenya no rĩu tũikũrũkĩte ũguo no andũ marakua aca ona kwĩragwo mũtongoria ũrĩa mwega rĩ nĩ ũrĩa ũtarĩkaga na agacenjia ũkauga sorry I didn't know sorry it didn't work right ũkeherera ũhoro ũcio no rĩu kuga koigi ũterwo rĩ atĩ no tũgũtwara na ũguo andũ ithe to gũthira maragĩthira rĩu twĩke atĩa tarĩu harĩa tũrĩ tũirima especially ũndũ ũcio wa SHA SHA wĩta mũtongoria na noigua no ikarĩ gĩtĩ kĩa health kĩhinya nĩ kĩritũ mũno nĩ kĩritũ mũno nĩ kĩritũ mũno makĩria na kĩritũhaga nĩ rĩrĩ ungumania nĩ ũkoragwo igũrũ mũno ministry ya health nĩ tuge mabataro namo makorwo me igũrũ mũno to mũndũ no arĩrwara ũmũthĩ twĩ haha no ũkorwo tũrĩana no ũkorwo ũmwe witũ haha nĩ mũrwaru no ũrĩrwara rĩu ũgakorwo wĩ wĩra ũhana ũguo no ti wĩra ũtarutĩkaga to niĩ ndanakorwo na kanya ga gũthiĩ gũthoma models cia kũndũ gũgwĩtwo Cuba na Thailand ya ndarĩ minister makoragwo na SHA ciao cikoragwo cikifunction pio no gũtirĩ ungumania gũtirĩ na health yao ĩkoragwo ĩrĩ very simple ĩtagwo primary health care based model tiga gweterera andũ rĩrĩa marĩrwara seretani magĩkua rĩrĩa marwaria cukari mehera ambĩrĩria gũthomithia andũ ũhoro wa cukari mĩrimũ ya cukari mĩrĩre yao fitness ya mwĩrĩ ambĩrĩria kũmathomithia ona cukuru marĩ anini magĩũka gũkorwo magĩkũra haha tũrakinya rĩ mwĩrĩ no ũgũkorwo ũrĩ sawa na nĩ ũrathiĩ na mbere na andũ ingĩ nĩ marakena nĩ ũracira tondũ kũratuĩka ũracira na ũgima na ũgĩ mũingĩ mũno no ũkĩandĩkĩrwo ũguo nĩ andũ nĩ tũraga political maturity gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ tũraga na nĩ njũĩ gĩtũkiuma haha nĩ ngũikĩrio message cigana ona cia gũkĩrumwo na nĩ mũrumagwo mũno makĩria tũrĩaragia ũhoro wa ma tamenyerie kũrumwo na tiuna atari ũndũ taniĩ in fact ona mangĩikara matekũnuma njũragia kaĩ mataramenya ndĩo Kenya ndĩokuo tũrĩaragia ũhoro wa ma tũtirĩ na political maturity tondũ twĩrĩte ithuĩ tũrahũthĩra formula ĩrĩa ĩtagwo rĩrĩ Machiavelli atĩ twaikarĩra gĩtĩ nĩ mwatũhe gĩtĩ nĩ power ngũkuĩra haha mupende musipende ngũkorwo ndĩo haha formula ĩyo nĩyo tũrahũthĩra ĩyo nĩ immaturity in politics na twarie mani atĩrĩrĩ akenya meciragia
hire ngirumine cio ici gutongoria kana ni cigutuma mutongoria rute wira mutongoria ta wira ni undu wake ni ona ingienda atiriri we wina kura yaku ingienda riu wambiririe guthima ateti aria mararumana mumeherie ni ndironire MP wiho gwitwo Sarasia mwana wiho munini ni undu wa kwaria muno ri ithe ndironia arahurirwo hakwi kichapo kama eumbwa muthenya ungi na ahurwo tondu matiraiguithania naya marikuo thirikari-ini ni araria akaria ure wa Njiko na Wafula arenda kwario riu akahurwo ni tutige kwambiriria uhoro ucio tondu ucio naguo ti ugima na tondu ti politician ni urahurana ri ndironire no roire kirebe aramuringa how atiri politician no politicians ni o maratumana nawe watumwo wetikira niki kuruta wira mucafu ndungituteithia na tungiambiriria immaturity kana wana ucio riu wa siasa 27 ni tugakorwo na ihinda iritu muno na tondu already ciana ni irarihire thogora wa kwaria uhoro wa ma Juni riria ciana irakuire ni undu wa kwaria uhoro wa ma ati ndugututwara mutaro president na thirikari yaku ithe matirakuire thakame yondeke igane twambiriria kurwa niki Katurikia mathaa maitũ nĩ mathira mweciwa thengio he mũndũ gwetha tũgeithio nake wĩtagwo mũcangĩre ire kana ndakuona ũrĩa wandĩka harĩa YouTube nĩ ndathoma ndũmĩrĩri ciaku na nĩ wega ũguo ũraiga hihi no ũguo ũraiga no wega no hianga ũngĩhũthĩra ciugo njegega no tũgũthikĩrĩrie na tũhote gwĩthoma handũ ha kũruma ũrĩa gwekwo kotangĩũria kĩũria cokerio ndĩrerwo ngũgeithie nginya nĩ andũ me kũndũ kũngĩ na aingĩ nĩ makena mũno makĩria andũ a Nyandarua na tabakogwa gwetwo kwina andũ muno mena mathina maingi muno mabiru ma thibitari kwaga mawira warora mathina mara maingi ma message ingi iroka ni cia riri ni cia ndeithiai njikirona reke tutige ukiria ho ni ndu wa mathaa wege na mahinda mega na wacoka Nyandarua kingithanirie Nyandarua thank you muno Njoroge ni ngenaga muno ni gutereta na inyue mukorwo na muthenya mwega Nyandarua thank you ni kunyenda ndi mwendete asante thank you tuma na mheshimiwa Cecily Kariuki wa kuma kũrĩa kaunti ya Nyandarua tukora maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa ũtongoria na ũteti na ũrĩa kũhana gũkũ bũrũri-inĩ na nĩ wega tũrore maũndũ marĩa tũrandĩka na marĩa tũracokia angorwo nĩ kaũndũ ũrenda gũthererio ũria kĩũria gĩaku nĩ ũgũcokerio gũkũ ithuĩ Inooro tũtingĩhinga nginya channel he mũndũ ũranjĩra kana mũhinge chat yanyu ya YouTube tondũ kwĩna irumia so tũtingĩhinga chat yanyu twandĩkĩre ĩrĩa mũkwandĩka mwarumana nĩ sawa mwandĩka ciũria ciothe nĩ tũgũcithoma na tũgakĩmwĩra ũguo mũreka twĩ haha nĩ ũndũ wanyu kama nĩ aracokeria wakang'ethe thutha wake gatarĩ kũraya nĩgetha mathiĩ na mbere na ndereti no gũkorwo ri memerekia mũrĩhĩre to njora gwagĩthĩnjithia wega nĩ tũkorana na mũthenya wa rũciũ hĩndĩ ya tabarĩra ya Inooro rũcinĩ.